Tuesday tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani. Ndeto ya kieha na yatiga bururi wa Kenya na kieha na kimako ni ati the former Prime Minister Raila Amolo Odinga ni arikitie kuhuruka. Ni ndeto ya kieha iria yaroka rucini rwa umuthi ari tariki 15 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2025 iria arikia kurekererio kuma bururi-ini wa India. Ni ati the former Prime Minister wa bururi wa Kenya Raila Amolo Odinga ni arikitie kuhuruka. Ndeto ya gikuo kia Raila Odinga irikitie kurekererio kuma bururi-ini wa India kuria arathiaga na mbere gukorwa kirigitirwo. Marigitari magitariria Raila Odinga ahurukire rucini rwa umuthi akiamukira urigiti. Ona gutwika andu a nyumba yake matire mararia uhoro wa gikuo giake, a Kenya hamwe na atongoria matiganite ni mathiete na mbere na kumuririkana na kumucakaya na njira ngurani ta mutongoria njamba na mundu utakuaga ngoro, kuona aturite aginyanagira giturwa gia president miaka mingi ma ari na mwihoko hihi muthenya umwe no agatongoria bururi wa Kenya. No ende uguo tiguo hihi yari mibango ya Ngai, kuona ona riria aragikoragwo akihuranira giturwa kia mwaka wa 2025 ari okuo na ona ndanahota gukorwo akigwatira giturwa giki kia president. No inde arikia gukorwo akihuruka atari akiona. Raila Odinga ari Prime Minister mwaka wa 2008 nginya mwaka-ini wa 2013, ari mubunge wa Lang'ata mwaka wa 1992 nginya mwaka wa 2013. Oho ari Minister wa Energy mwaka wa 2001 nginya mwaka wa 2002 na oho ari Minister wa barabara na housing mwaka-ini wa 2003 nginya mwaka-ini wa 2005. Gukionekana Raila Odinga ona thengia wake gukorwa akihuranira giturwa kia mutongoria wa bururi wa Kenya, oho ni anakorwo akirithini wa thirikari miaka mingi ma na miaka yake yothe hihi anakorwo agitungata na njira imwe kana ingi thiini wa bururi wa Kenya kana thiini wa ministry citiganite thirikari-ini ya Kenya. Tugithi na mbere na gukorwo tukimucakaya arohuruka uhoro na ni ati ndeto ya gikuo giake irikitie gukorwo ikirekererio ni marigitari aria maguthiaga na mbere na gukorwo makimurigita kuria guo bururi-ini wa India, na kuratwika arikire gukorwo akihuruka rucini rwa umuthi ria guthiaga na mbere na gukorwo akirigitirwo bururi-ini ucio wa India. Kiumia kihituku ni kurari na mihuhu itiganite andu makiuga hihi ni arikitie kuhuruka, no ni kuria hihi kana nyumba yake ndirarikire gukorwo igikiaria na kuga ati ni Raila ni akoretwo agithinio ni mwiri na koguo arabatara gukorwo akirigitirwo bururi wa nanja maita kwa maita riria mwiri wake wakorwo ukirehe thina, na koguo mihuhu iria yakoragwo igigitamba nende-ini cio kinyaniria kiumia kihituku ni irakoretwo ikiagirwo kiene na andu magaikorwo magikumithio na njira nene ni gukorwo magikiaria miario ya gikuo giake atakiri arakua. No umuthi rucini niguo ndeto ino yarikia kurekererio ati riu Raila Amolo Odinga ni arikitie gukorwo agikihuruka. Ndeto iria yarekererio kuma kuria guo bururi-ini wa India kuria aguthiaga na mbere na gukorwo akirigitirwo kana akiamukira urigitani ni marigitari bururi ucio makirikia kuga orwo ni muoyo wake kana akua rucini rwa umuthi. No ndeto makiria ni gukorwo ikirekererio kuma thingira-ini wa irigikara kuma kurikiri atongoria aria makiri na hinya wa gukorwo makirekereria ndumiriri iyo, na muno makiria kuma kuri family yake, mutumia hamwe na ciana ciake na family yake aria makiri hakuhi nake na aria makimurigicirie. No in the meantime ino ni imwe ya miario ya Raila Odinga atanakua kana atanahuruka na riria aragikoragwo agithi na mbere na gukorwo
agikihurarira giturwa kia uteti kana agigitongoria thiini wa ngathi citiganite guku bururi-ini wa Kenya. Kuma gwa Gikuyu Flavour Media, Nyarari ya Murang'a Official, tukaiga Raila Amolo Odinga arohuruka uhoro. Raila Odinga ahurukite ari na ukuru wa miaka 80 years old. Arohuruka uhoro aromama kwega kuraga. Na tukona na go igoro.